Muigai wa Njoroge nĩarakorirwo agĩ surprise with a birthday party gũkũngũĩra his birthday, which was a few days ago. Na Muigai wa Njoroge nĩaumbũrĩte atĩ nĩ ũndũ ũramũtigire ena nginya maithori ma gĩkeno, kũhotwo mũno nĩ wendo na gĩko gĩkĩ kĩa mwanya kĩa arata ake and also his second wife, Queen Stacy, arĩa nĩo marakorirwo makĩmũbangĩra event kana birthday ĩno. Na Muigai wa Njoroge nĩaingĩrĩte nenda-inĩ ciake na gũkorwo akĩmacokeria ngatho cia mwanya, na thutha ũcio gũkorwo akĩrekereria mbica from the event, ũrĩa igongona rĩrĩ rĩrakĩrĩ. Na in the photos, as you can see, Muigai wa Njoroge ena his wife, his second wife, Queen Stacy, na arata ake othe magĩkenanĩra na gũkũngũĩra Muigai wa Njoroge. Na it was a wonderful, wonderful birthday surprise, na ona nginya Muigai wa Njoroge nĩaragĩkorirwo akĩhotwo nĩ maithori. Muigai wa Njoroge, as you can see here, crying tears live, na oho akĩũmĩrĩrio na kũhurwo maithori nĩ Queen Stacy, his second wife. Na thutha ũcio arũmĩrĩri ake nĩmakĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno, magĩkiuga nĩ ma notice ũndũ he mũndũ matanakorwo makĩona igongona-inĩ rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra birthday ya Muigai wa Njoroge, and that is none other than his first wife, Njeri wa Muigai. Mafans a Muigai magĩkĩmũria, kwani where is Njeri wa Muigai? Matirakĩmuona mbica-inĩ ici, no nĩ marakĩona Queen Stacy. Na in all the photos that Muigai wa Njoroge shared, gũtirĩ handũ mũtumia wa Muigai wa Njoroge, ũrĩa nĩwe Njeri wa Muigai, arakĩonekana. Na mafans ake nĩ makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno, angĩ ona magĩkiuga hena mbica maragĩetha no matiramĩona, he mũndũ maretha no matiramuona in these photos. Nduta Adrian agĩkiuga, "Kuna picha natafuta na sioni, ama niache kuuliza?" Onake Joy Kadoli akiuga, "Mr Jifanya niko sawa, wapi Nyakiambi? Na nimezoom kila pic, karibu breath iishe, na mimi sio wenyu we maya maũndũ." Nake Karo Muchuche akiuga, "Kuna picha zingine ama zimeisha, cameraman? Kuna yenye sijaona." Mary Kinuthia, "Kwa hii sherehe yote sioni goat wife, my favorite." Onake Munawa Wangari, "Kuna picha sijaona, nimejaribu mpaka kuzoom, sioni kitu." Suzana Mwaura, "So wonderful, but kuna kitu natafuta kwa hizo picha but nimekosa kabisa, hata mimi sijui ni nini." Onake Shiro akiuga, "Ai, kuna vile sioni picha moja." Kinawa Bella akiuga, "Kuna picha sijaona." Mafans magĩkĩ note atĩ goat wife, ũrĩa nĩwe Njeri wa Muigai, was not in attendance birthday-inĩ ĩno ya Muigai wa Njoroge, ĩrĩa arakiuga ĩrarĩ birthday ya mwanya mũno, a wonderful birthday surprise, na agacokeria arĩa othe marakĩyumĩririe na gũkorwo magĩkenanĩra nake during his birthday, akĩmera nĩ ngatho cia mwanya mũno na nĩ mũkenu mũno, nĩ ahotetwo mũno nĩ gĩko gĩkĩ kĩao. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.